no njiguite riu ni mambitie kunjikira guoya brother yake njera ndiwe wega nikiekite ithe njigua ngari manga ona gutire mundu wera kwaria uhoro wake na ona akiaria no ona gatika hutha na ndari arata gicagi na tumaundu tungi tuingi njiguite ngambia gwiciria twako family no ni andu matata riu na ndigukira kuhithanio manaka wa njera ithe ati ona keria no igua ino ni manga ngiri mundu mukoria kaiga ni no njite mundu kamenya so tumene atia no mehe tukuga atiriri nikio tugaga mundu othe ukenda kuikia mundu ri ika research toko jini no to ni ithe na mwana ke wao toko jini no kuria na kadiri kuria kuria family na tukuga atiriri ika research njega ukwe ikoni family yo umenye matari atia na ni wajiri already go suspect maundu noko kona noko gutikaiguana na ni hojuga ogigwa wina guoya wa gwika undu ri thamiri yaku igaukani undu ri ni wega rimwe guthikiria thamiri tondu ngaiaragia na njira nyingi no akwariria na meciria maku no akwaririe na thamiri yaku ukaigua ni urahenukwo waciria maundu mamwe no ngauga atiriri at the end of the day decision ni yaku na no makona we role muiritu uyu no role na mamu wao na urangiciuria ciganona aiko ni muthuri na ni uraigua wina guoya nake ri brother yake ndungi mutuira muno tondu na meru brother ndungiuga tondu he mici koragwo tofauti oto kuona muthenya umwe he mundu ciaritwo family njega na ingi ukaigua ningi family iri ona mundu moru ko ndungi judge muno na brother yake tondu yo ni choices cia mitugo yao no riu ri at the end of the day rora mutugo wa muiritu ucio ucoke utue itua kuringana na thamiri yaku na giko ni hoya ngai angikuhe thayo ri gutiri kindu gitangiuka wega no ngigua ni mandui na thayo ingiuga mundu ni apostpone akaundu kaiga let me take time jambe ndirorere mucio na ndi uthome okay he kaundu igana nguciria kaundu kau ni ndakanyita aiga mundu uyu ona ko gicagi ndari arata ni ithe kana ni muiritu ithe one ithe ati no ti mundu na kwa yoro wake maragia na miheu ni kumwitigira hatikiri thina muiritu ende ari arata ni muiritu outgoing ni muiritu mwendi andu ni muiritu mwenyihia ni muiritu ungiota gwaka mucii nawe ni muiritu muhoi ngai ni muiritu mwendi andu anyu ni muiritu weigite wega ni muiritu ekuite atia ona ni gukuhe anja nene muno to ko muiritu o hi ni ecagurite thiini wa family ino ri wako ngai he kindu kiega kuigirio family ini oyo na ino nyu mugateithia gukura mathina ma family iria ingiuga ba we uri atire character ya muiritu oyo ri ihana atia tondu iyo ni anja tiga kuga no acire mundu mu character ya mundu ri ihana atia ona Sodom na Gomora no ko ina roti na kwari guthuku kwa kuvuthu no gutiagire mundu umwe roti na family yake agreed koguo we hoto ko ni we roti wa family yo koguo we muthime we na individually na wende ogo pastor iga kumumenya makiria na investigation menya gatake ni oa murore aragia na gatake murore arageria makanga murore aragia mothika mukawa nene ukuona imundu mwathi gucabo kwa tira akiguthukira andu tundu tu ni tundu twitwa kwira mundu uria mundu ikaire okay na njira nguhi mwanake uyu maundu maya areka na interrogation ino areka ni undu wa bata athina mbere tondu riu kaba umenye mundu mbere ya gukimuhikia handu ha umenye thutha wa kumuhikia no kiure kiria ndina kio ri ni kuri atito family ni mari kiundu kia uici othe mundu ta uici ni genetic reke ngucokerie kuga gwatire na psychology cio ni kaguaru masoso wao kuga gwatiriri ici cito land behavior ni cia guthoma hiyo kono uyu ari mugagani nake akaigua story cia guko oraganaga na akajia gukura athomaga uguo na sentence yuga ati acquired characteristics are not inherited giki ni kindu acquired ti kindu githakame-ini gitire genes in it, an acquired characteristic ino ukimenya uguo riu ndakohire mundu gathi njera aca tondu ciana cithi gukuria nyumba iyo
Aya twacoka maundu megi pastors rege mutumia wakwa twire akuithitio tiri ni pastor wao tiri ni wahoeirwo akirwo ni tukugia mugunda uyu tiri akirwo akuage na handbag yake nginya hindi iri akioneki na ihoya riri kahinga thinde tukagura mugunda na ni ahoyagira tiri uyu ro hwaine imagine akuithe tiri uyu 7 months no yo akoria eno ne kanitha kana ne cult ndiregete tiri uyu ni ngute no ndiramba kwamba gutiga tondu ndirakigwa ningi ni muhoere Tago gurio wa pastor ni revelation ya pastor ucio na ingiuga atiriri ni wega mundu agekaga undu wi kiugo-ini kia Ngai no na ithuĩ twĩ ndungata ni wega mathomo maku magakorwo me kiugo-ini kia Ngai ni undu ũngĩmĩcugia atiriri ibuku rĩna vasi ĩno riugĩte ũũ kana ni gwekĩkire hindi mwe kiugo-ini kia Ngai na Ngai agĩka ũũ maũndũ maya mangĩ mothe nĩ gimmicks of men kuhega tĩri ti mahĩtia no kwĩgwa tũrĩa ũkuĩte na handbag rĩ na ningĩ ndĩũrie atĩrĩ nĩ kaingĩ andũ mahagĩrwo tĩri wa mũgũnda wao nĩguo mũgũnda ũrathimwo ahoirwo tĩri wao tondũ tĩri ũcio akĩrutire kwa mũndũ gũtikuo kĩrĩ na irathimo gĩtiwĩtĩkie Ngai nake onio principle cia gũkĩgĩa na tĩri na mũhoe Ngai akũhe mũgũnda waku he maũndũ mangĩ mamwe pastor maiga nĩ revelation no na revelation ĩyo Ngai akũhe no mũhaka lazima iambatane na neno la Mungu ĩkonde gĩkiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũkombo andũ niĩ ndigĩkua handbag-inĩ tĩri ndigĩkua tondũ kiugo kĩa Ngai takĩonete mũndũ egua akue tĩri na tĩri ũcio ndarutĩte kwao tondu ucio rĩu nĩwe ndĩgakĩhoega kĩrathimo nĩko nĩ handũ monete kĩama kĩego thioe gatĩri twakona pastor ukita na gatĩri akĩmenderia reke ngũge maũndũ mau mothe nĩ gimmicks Romana hau nja na ndingiuga nĩ cult nduta-inĩ ya maho no nĩ mũrigo watũ ũmwe nĩ ũkombo nĩ ũkombo koguo mũthuri atigire gũita tĩri wothe tondũ nĩ mũhoe ndakae kũita kuga pastor ucio angĩenda andũ acio magĩe biacara yakwa arĩa angĩ mana ihiga angĩmana higa na mũndũ akuage mahiga na mũhuko ũyũ gĩtitikĩte nyaigi terere na mũgĩkore tũgakuĩte namo nĩ revelation yake no ningĩ tondũ ndĩratwarana na kiugo kĩa Ngai rĩ gũtũramĩkuĩte na handbag what is the relevance kĩoneki kaumĩra na mbeno kaumĩra ya mũgũnda kĩoneki ona mũtumia ũtarĩ mwana twagĩtũria na mũnyonyi andũ makuithĩgio mbica na pastor na karenda ĩkaigwo rĩrĩ-inĩ nĩ wega o ũguo tũiga rĩ nĩ bata kũrora kiugo kĩa Ngai na we ta mũthuri rĩ gũtuga atĩrĩrĩ mũthuri nĩ akorwo oĩ kiugo kĩa Ngai gũkĩra mũtumia wake ona ũngĩrora kiugo kĩa Ngai kĩambire kũheo Adam na ũngĩthikĩrĩria Eve ona angĩkorwo nĩ agũire no agwetaga ũrĩa mũthuri amwĩrĩte Ngai gatuerirwo nĩ Ngai tũtigekĩona no rĩu rĩ ũrakora atĩrĩrĩ atumia nĩo maracaria Ngai we mũthuri ũgacoka wakora nĩ wareherwo tĩri rĩu ũratuĩka confused tondũ na ndũrĩ kiugo kĩa Ngai no ũngĩkorwo mũikarie thĩ mwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndorete Bible kuma Revelation kuma Genesis nginya Revelation na ndirĩ ndona ũndũ ta ũyũ na niĩ njĩtĩkĩtie angĩkorwo nĩ tĩri-rĩ Joshua erĩrwo atĩrĩrĩ harĩa hothe ũgakinyanga magũrũ maku rĩ nĩ ngũhete koguo rĩ ko pastor aigire atĩrĩrĩ thiĩ wĩrorere kamũgũnda tũrendio tuge ta rĩu na gũkũ kũrendio-ĩ ũgakiuga atĩrĩrĩ ũkinye mũgũnda ta ũcio uge haha no ti atĩ ũthiĩ ũkinye kwene no rĩu no nĩ kwega heo tũtĩri ningĩ manjuge atĩrĩrĩ ndenda kũmenya revelation no ndĩmũrũmĩrĩre nginya gwĩ pastors I want to understand concept ĩno rĩ yumĩte haha Bible-inĩ pastor ũcio angĩremwo nĩ gũtarĩria rĩ then rĩ mwĩre atĩrĩrĩ ũndũ ũtia ũkokwe nĩ gũthũkia handbag rĩmwe Bwana Gatonya nĩ gwetha offering rĩmwe nĩ gwetha offering mũndũ rĩu nĩ wĩna gategi kau nĩguo kagacĩre agakĩraga kĩrutage mbegũ nĩguo gategi gaka ũkuĩte geke atĩa Ngai igue na ihenya geke pastors ona ithuĩ tũtige mĩnyonyo tondũ ĩyo nĩ mĩnyonyo ona hĩndĩ ĩrĩa Ngai erĩire ciana cia Isiraeli Kanani rĩ matiathiaga makuĩte tĩri amakonia atĩ kinya rĩrĩa makinya bũrũri wa kĩgerio no amerire ngũmũhe bũrũri wanyu na matiaheirwo atĩ tĩri makue kinya magakinya makuire na ngoro yao the promise of God na mahoya tĩri ũngĩrĩ ngoro-inĩ tĩ Ngai nĩ akahe tĩri nĩ ũndũ ũguo ngaturia maru ko mũtumia ndahĩtĩtie no nĩ pastor nĩ amũkuithia mũrigo ndio nĩ amoka gũtũhenia ndĩrarotire ndaragia na Ngai hwai ona
ndienda kana he pastor ndiraigua ati ngiri 10 utware nigetha ngari mwaka uyu utware ngiri 10 akonenda ngari Seriously? yeah. Andu aria matoyo Anagai Nairobi. andu aria matoyo horo uyu mwega pastors ri nĩ megũtuo ngombo cia ũhoro ũyũ mwega megũtuo ngombo cia ũhoro ũyũ mwega na kwenderio guoya tondu akristiano aingĩ maikĩtio box na guoya ũkenderio guoya na nĩkĩona andũ amwe ri matũraga nginya makanitha matateithĩkaga no nĩ endeirio guoya nĩ mũhunjia wao ndakanarũmĩrĩre mũndũ ũngĩ na rĩu mũhunjia atũraga mahunjagĩria kiugo kĩa guoya nĩgetha ndakanarũmĩrĩre mũhunjia ũngĩ tondu rĩrĩa kauma nja ya mũrango ũcio athiĩ handũ hangĩ erwo ma kana one otheri ndagacoka kuu na nona niwe cash cow ya mundu uriku ya mutungatiri uyu na reke ngwire ungeja ministry werekereire muhuko waku umitwe wira waku ni ukuhenania na ndukona muoyo ari urahenia ni makona muoyo we ni ukawaga tondu ukugaya kira gigia kuguku ukagaira guku ugu andu matige utuo ngombo cia injiri giri community to muno ni seriously andu ametokaya Ngai arahakona ngiri 10 nĩ ndute maretirio ngiri 10 Ngai arahakona ngiri 10 maruta ona gukiri pastor Jenny gukiri ungi urerete andu marute ngiri amarore kana ritwa ria uri ifuku-ini ria muone ndaiguire yo na marutete Mikaeli ati no wera gwaro wana ya gobia ati Mikaeli araria matano Ngai mana no kio ngai kiwa atiriri Ngai araria ati Mikaeli araria mana Jesu matandatu kiwa atiriri yo akinya handu andu magina riri kiugo gya githuki huthagirwo ni kiugo ati ni magina each ears matu marenda kuigua maheni miago na ti andu oru ni andu meoi Ngai no marenda kuigua kindu extra from the Bible na hindio niguo kama icio cia kwenda maundu ri manarua ri ikamatwara morire njira itari ya mwathani koguo ri also it's a choice all right tutithie hanini tugegicoka tuthi na mbere na ciuria twamukirite twina pastor Jane na pastor Julius tatu tatu riu ni hiri yagirite makiria mieke ikagacira ya kuhotana we watha tatu tatu tigiti umwe ni urakunegereria mieke tatu yaku ya uhotani giukareke ngwire mieke no tatu ya uhotani ni iri kuhindira we watha tatu tatu no rikane tatu tatu no thakana kuma shiringi 10 irore kirathini wa M-Pesa paybill number 150 thaitha tugatigia thenya gatiga ndagika 19 Menyithio ni Dhahabu Lands Limited. ne piso moiro since seriously Winama kaya sheji no it is in public domain ikirikinya gatheti-ini kama unataka iko na mguu kwa buti taongeza mbili za mguu ya ile imeta ina mguu kwa buti we now let me tell you Pastor Jane you know the reason tuhujagia okona ndoredo like for us who are in mainstream churches you know you are not tiwe in control ithuĩ tarĩu gwitũ rĩ kanitha gwitũ rĩ wathagwo nĩ board we pastor wĩra waku nĩ ũthiĩ ũhunjie na tũheagwo tigiti wa 2,500 every Sunday you see rĩu no ĩbũcirwo ũhunjie ma because you can ona wahunjia maheni ũgũteithĩka nake ũkũhenania gwitũ kũhenania nake because you are not in control no rĩu ona wĩ in control ũrahenania wĩgune nake you know these things don't last nikio mugwa ni kwale muhunjia ng'ania na ndukamũigua rĩngĩ rĩu Kenya kwĩ marĩtwa manene mũno tũiguaga mahunjia ona ndũmonaga nĩkĩ tondu injiri ĩyo tiyo ya Ngai the true gospel goes a long way na nikĩonaga athuri aya manahunjia ma nginya kũruta kwao ona ũkũrũ-inĩ wao makorwo me respect na mena riri mũthaka mũno ikuo cia nake maroka mũndũ akambĩrĩria kanitha na haha akambia hai ta mwaki wa mabebe agathira no ũgakora athuri aya manahunjia wega ona ũkũrũ-inĩ wao no nĩkĩ nĩkorwo gũtuĩka founded na kiugo ona ũkũrũ-inĩ wao rĩ wonaga nginya macomoka ũguo rĩ mena gĩtĩo maraheka no ũramenya ũngĩtuĩka founded kiugo-inĩ kĩa Ngai
Bwana Kienge. Kiugo-inĩ kĩa Ngai peke yake ti kĩega na ti kĩhũthũ. Andũ aingĩ matiendaga. Mũndũ ndendaga kiugo kĩa Ngai. Andũ mendaga easy. Mendaga easy. Mwĩre go work out your own salvation. Pray and fast. Mũndũ akaigua ndũgahunjia we. Kucio no ngĩhunjia kanitha ũhunjie ũhoro wa repentance wĩre andũ ũhoro wa ma. Matakĩendaga. Matiendaga. Aici andũ menda kũigua utaenda ng'ambo. Niĩ njĩraga mũndũ ndigĩkũhenia atĩ arenda kuuga atĩ nĩegũthiĩ Rũraya ati kwaja ati utaenda ng'ambo na ukifika huko hata unaweza kuwa hata mwanasiasa na huko bũrũri-inĩ wanyu watu wale matoa wana kwa nyoyo wana kwa irando ma ona Ngai uga atia Ngai ndũgania gũtũhe mbeca. The Bible says egũtũhe hinya tũthondeke ũtonga. That means God advocates for hard work. Of course. What is wrong for being a pastor no korwo na grocery? What is wrong being a pastor no korwo no endagia nguo gĩkomba? What is wrong? Ona ko kumeshatika tũngĩte thogete na ni mũtungatĩri. What is wrong ukorwo wĩ mũtungatĩri na ni uri nduka njega ya kwendia matunda ati andu moe pudding njega yonagwo ha pastor fulani? What is wrong with that? No amera uguo moga withu ya pastors wenzako no gendo akina iga wake ona Paul gwakira wira ona Jesu akĩmarutaga mawĩra-inĩ na nginya ona Jesu ndoyaga mũndũ wa indo no Nathaniel Jesu ndoyaga andũ a indo mũndũ ũigo aikĩge nguo mũtĩ no Nathaniel and he became nobody nĩ ate mũnene there is nothing we about Nathaniel, you know. No etu aikĩge nguo wa mũtĩ. Everybody else was working and that's why they worked in the kingdom. The culture of the kingdom. Okay, nĩngũgĩthengio kana gũkwĩra ũhoro wa mĩekeria ũraheo nĩ tigiti ũmwe wa 3 wa mbere nĩ atĩ wahota gũkorwo ũkĩhũrĩrwo maita 3,000 thutha wa ndagĩka 30 tondũ ũguo nĩguo gũikara kũrĩa gwa 3 mekaga ndũrwo thutha wa ndagĩka 30. Wa kerĩ mũthenya wa rũciũ kwĩna iheo cia mwanya cia kwĩhotanĩrwo na Sunday naguo wahota gũkorwo ũgĩtua thĩinĩ wa 3 live show. Iyo yothe nĩ mĩeke ũraheo nĩ tigiti waku ũmwe wa kuma ciringi 10 ũgwĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 150 reke kũnengereria namba ya thimũ ya kambuni ya Masco Kenya nĩyo marendia ragita njega cia wĩra ragita ciĩna hinya mũthemba wa John Deere na ici nĩ cia gũteithĩrĩria either maũndũ ma kũrĩma na karagita gũtirĩ ũndũ gatangĩka nĩ geka maũndũ mangĩ maingĩ. Karagita gako gakamũkĩra wĩna deposit ya kuma ciringi 3,775 mbeca icio ingĩ ũkarĩhaga o mweri. Namba ya thimũ nĩ 0741 402 797 0741 402 797. Nake tũthiĩ tũrĩkĩtie twĩna ciũria oro ingĩ twĩnacio twĩna Pastor Jane na Pastor Julius. Baba witũ nĩ orire mũciĩ akĩoywo nĩ kaheti kangĩ kena ciana ng'ima nyanake cia bangi. Turona ũndũ ũyũ ũtarĩ wa kawaida. Tũrathiĩte kũmũgĩra mena imwana ici maracoka kuma na mabanga. Rĩu aroiga mũgũnda ũgayanio nuthu ĩmwe ĩkorwo ĩrĩ itũ ĩyo ĩngĩ yoywo nĩ kaheti na ihĩĩ ciako nĩ tũregete. No aroiga ũguo nĩguo na ona angĩkwa nĩ kĩrumi. Niĩ nĩ ndĩramũcemire kahora ndĩmũrie nĩkĩ na aroigire mũtumia ũyũ ona mũkũrũ nĩ amũheaga thayũ atĩ na nĩ amũheaga irio. Good. No igwanja nĩ aheano kuthi gwake nĩ kũũru. Kuo nĩ mũhiki nĩ kũũru. Hatirĩ ũndũ mwega waguo. No ningĩ hĩndĩ ciothe na nĩguo njugaga rĩ, athuri ũgĩkanaigua morie mbona gatonye rĩ, amba ũcemie gwake mũciĩ. No atumia tũrĩ arĩi mũno. He mũthuri wakwa nĩ oigwo, mũthuri wakwa nĩ gwathire, no oigwo nĩkĩ? Na niĩ ndigaiga nĩ kwagĩrĩire ũyũ. No nĩ aheana gĩtũmi ndaheagwo irio nĩguo na ndaheagwo thayũ. Athiĩ akora kaheti kagamũhe irio na kagamũhe thayũ. Mwanake thiũre mamu wanyu ũguo. Ega mamu wanyu enjie kũringĩrĩrio cũrũ. Ageta mũthee akanyua wega agathiĩ. Rũciũ akamũhe tũ pancake na gacai akanyua wega akamwĩra no ũgũthiĩ. Nĩ thikũ 2-3 ya kana-rĩ na atige inegene. Tondũ atumia thayũ nĩ twaimire mĩciĩ nĩ inegene. Truthfully.
inegene stress ndio ciimire nako mundu gutinde inegene na muthuri ndagaikara nyumba na thayu na ni ndigaiga atumia othe no ndiriga he namba iho inegene sincerely mutumia ucio na negenagia ngukunja ukarigwo niki ndwire Ngai akuhe thayu akurute thina ngoro muthuri oka muciaga kwa mutumia wina thayu athuri othe mahikanagie ni ndu wa kindu kimwe twigire uguo number 1 comfort muthuri wothe ahikanagia niguo agathika nyumba kahana gataga ka nyoni ate ndaingire hau ni ndaigua ndi gwakwa ni ndaigua ndi na giteo giakwa ni ndaigua ndi mwende gakiuga ti wega ate muthuri uyu ni muoe no ni wega muri uyu uthiwege maito wanyu niguo arogomete anjie gwithondeka sure especially with in a point ya bata tondu athuri aingi na kaundu twana gweta athuri aingi akuru manako ni ngaragu yes tondu sabazi cia rugo cia ira na ngima ya tigana no ya ni mekota kuingira riko mari muthuri we ndari ingira riko gutegenya na mikuruto ya ngima no atwarirwo riu tondu ani mari rucine ngima ri na ajito mwaka maruge makire honu muthuri anatinda kugugu niona ni ndi muthuri no njuge ni gwedia kagunda ana niguo ngigekira andu akuika kungiri to muthuri ni kuhika hikite ri ni agae mugunda endie no rukiuria ri kanini tu tarwa kihinga ritho oigite ciugo icio igite ati mugondo ndagania uguo ciugo ici no stigire mundu kenjuge atiriri Tukigo gitumingia kile justify hena thina niguo ndaiga atiriri nona mundu ni amikite choice yake tondu uyu no korwo no meya mutiui uria anatwarwo ni mamu wao kana tideko koguo ni to uria mundu igua ni separate orira kundu kungi na hau ni ndaiga atiriri ciana ici ni ndina tari mwana kio ni mugi ni agua mwana kio ni mundu mugi muno ni kahinda gaka ri ingithie njari na baba amuceme ogana amuceme amuceme amwire ni baba ni ngwaria na maitu na ndukahuta ringi gwitu mucii tondu at the end of the day ri ena decision indo ici ni ciake na mari mokuga ati ni ciake koguo ena say yake agikara uguo andike karamu uguo aige atiriri will ni yake ri aiko ni kwandika ri andike will ni yake ndatigira mugunda uyu ng'ania na ng'ania ri no ungitigira ona he andu matigagira nyau na ngui no kora mugunda ucio ni wathie mugunda ucio ni ma ungithie mwena ucio ni koguo kuga atiriri mwana kio ni uhige na acarie njira uria angihota kwari na muthe tondu ndathiite kuu ni undu wa mawega acoke arie na nyina nyina nake ahinge maitho one ciana ici nicio ikuona thina ya twana matemangu angiuga ni agaya mugunda uyu ri anengeri mwana iria aiga ni cia bangi igwete manga niguo na especially ari na nyina tondu ona gutuika mwanake no atigirira ithe ni ekuhuna thayu no arimo kumuhe tondu thayu uria mamu wangi muhe kungikirema mucii mbona gatonye ni mutumia no akone mwi kungirema no ni no ndike iria muthende mwire koguo endia kuota ika ucoke uthie tugukomborere kambi nenda gwituga turi mukoro tugukomborere kambi ukari ukanyua no gathambio no kahe kiria giothe ukwenda no ume mucii uria hetha yuge beyond okuria na mutumia ni aoe ni muthe haha ri irio ni manokire mukao no hetha yuge muthuri atari to ni ukenda mundu uguhaka karuma no miaka-ini ino icokanituraga undu kuhaka karuma ni kwandikirwo nasi ena wira maito ono ungikuga mucii uyu ni wina hinya wa mutumia ucio tetu no uhota kwa mutumia ucio yes ni uyu gutungata muthuri uyu na no ko ni athia handu hangi you understand no korone riu ri muthuri meciria make ni meta kute kwa nyara ni ndu atundu turia arekirwo mwena ucio na mutumia no ko areka maundu maya mothe ni ndu wa mugunda ucio ona ti ni ndu wa mugunda to ne muthe uyu miaka 10 ndegukorwo ho yes no amuthamie miaka 10 ndegukorwo ho kwanja kiugo kiu kiwandikwo uguo ni uguo muthe ona ndanginya miaka 2
tondu mutumia ona kiria aikitie ritho ni mugunda arenda kunjira utigena na thuri angegega ukira mukuru kiria aikitie ritho ni mugunda na yes ona pastor I agree with you here handu hangi agagithie no rimwe na thuri matirakuo tondu mundu ni athire ikairo shabashi uria gwikite ni riri atumia yangi nderiga ni imenyete uria athuri maigagwo na mundu agageria uguo kameria tondu uramenya he kindu gabatara hindi akibeti giake gigathandurwo giothe ahutha ri hindo niguo mona nderiga wama koguo ngwicirio na atumia ni tuhige na nima ona goguthio no kugagithio ugakona meciria ma muthuri ni makigire sure okay thengi reke tutithie ni atugeturekererie no twarikia na kuga ti hindi ciothe athuri manaiywo ati tondu hena orogi wiho amwe ni kihara marathathaio ni exactly oguo agathathaio agitagwo sweet riu muthuri wa miaka 74 aiguite aretwo sweet na kera ni giathathaio na ni aheo mukorogo na managu nako karuma na hako karuma muthuri ucio muri ngati ni miti ti miti na thuri ni marakua ni ngagwo thuri ni maheo irio na muthuri akaheagwo bofuro rocine ngima ni aruge wa irio rocine ari wega muthuri ucio ikena actually ona akiri wega muonage baba wanyu ari sawa muoyo amura thima agathiri kega nimo kimurekereria ngara gwathia gwa kifuruta gone rugo gwa anya ikoroga kianda kuhuria gwase ariage makuno akora karagia makuno kianda na kigwa na ndani na magego ona ni mire gatubu na gatubu ni joka ona baba wanyu ikoroga kianda na ona baba wanyu ikoroga kianda na nyundo athiko baba kianda mugikaraga makora ndi ahura makadamia higa iguru ugo tiwega thurire ni marorwo ni kirathimo kiega muno kia Jehova ino tuka turekereria thengi ndo kona ithu mitambo-ini ya Kameme FM o ringi tatu wathaka mieke yaku ya uhotani ni thiite ugikagacira tigiti waku umwe rakunegereria mieke tatu haria ungiota gukorwo wi muhotani wa mbeca bari ni ndoiga thutha ndeka 30 we no ukorwo ukihurwo maita ngiri 3 no muno makiria muthenya wa rucio no wa Friday ni wakona nduru ya mwanya wathaka tatu uhotani kana we kuhotana ni urekirwo thiini wa nduru ino haria ungihotanira iheo nyingi kuri iheo nyingi cia kwihotanirwo koguo thaka tatu ni ciringi kuma 10 urekira thiini wa M-Pesa paybill number 150 ino rorege namba ya kambuni no ya Masco Kenya ni marakwenderia iragita njega iragita cia John Deere gikiri kiragita kina hinya wa kuruta wira o wothe uria ungigikiria giathondekwo na teknoloji njega ya kiriu tikata kana itinga riria utindaga iyo wainuka nigua ta mundu atinda mutharabaini mwambe ni gutinda kinyonga steering ino ni ria automatic wahuti uguo na guoko kiragita ni kigarurukire namba ya thimu ni 0741422797 0741422797 tukirekia Pastor Julius Pastor Jane, thank you so much. Actually, get to be in the Pastor Julius together. Ugetugerio horo. Kwa ngai amurathime muno na muthikane guthina mbere na kwera bururi witu. Ni no yo twa tunyo mai sumari. Kwaja hau. Eni. Ende gutikira kwa tuhoere bururi witu, tuhoe munene witu, ngai amwe hinya. Wa meciria na matua mega piu. Yes. Eni. Kwaja horo iria matua ngai tuhoere munene witu atue matua marumu. O mundu agigio kia kaigane hao. Migingo githe migio ndeiguire age na cira. Ni tugatigwo centro na kundu kuri gutatu. Ona de neta kaundu kau gagikiriirwo gu kidogo niki. Riu na by the migingo ikaraga nao. Yatwikire ni ta ya kugayanwo ni Kenya no Uganda. No Uganda mwigaga atia? Uganda mwigaga mai ni manyu no thamaki ni cito. Gucio iyo ni technology. Koguo tutikanatege thamaki ciao no mwigaga tugithii tutahie mai na ndone. Na ukiguika no guo. No ni ta kwagire ka waiguano. Gucia maburi ma mere moni ati bata tutinde bara makigia na miario no akiona nake smosu mali ni agukite riu no thigari acio kwa migingo ni ciako tani ukeyuri cia Uganda good anyway sawa tohere ngai guru tohere bururi witu na muno makiria mundu endete bururi wake ni ahoyagira mutongoria wake niguo tuhoere mutongoria itu ngai akamuhe hinya ona hinya wa gutua matua ona hinya wa shock no reke no akiuthagwo ni shock ni maundu mangi maritu akamuhega shock absorber thank you pastors. Amen. Amen. Venye gatiga dakika 3